wahenirie tende waku wa maica ngoro yakwa gikunengera yothe miaka 10 turaga ngwetereire ndioi wathie Nairobi ni ugacenjia ndioi wathie Nairobi ni ugacenjia njokeria mbe seonda kurire tondu mbica newagikirie kioro ndarikia ko na muthuri Nairobi ngakimenya anjetaga tuirio twega na ngakena akinjeta wahenirie niukanjiarira twana tutue maitu kau kangindue baba na riu na ndaya mwanake onge gutiri undu niwathukeirie maica gutiri undu niwathukeirie maica njokeria mbe seonda kurire tondu mbica niwagaikirie kioro ndarikia ku na muthuri Nairobi ngakimenya anjetaga tuirio twega na ngakena akinjeta tuirio twega kauma gicagi njose ndoka Nairobi ndakorire anake hadi isamu mena ithuri na mena mbeca nyingi ngikirigwo ingihika gicagi atia ngikirigwo ingihika gicagi njokeria mbe seonda kurire tondu mbica niwagikirie kioro ndarikia ku na muthuri Nairobi ngakimenya anjetaga tuirio twega na ngakena akinjeta tuirio Muthenya munene wa ithurano no urakuhiriria. Tayari sisi wote tumeungana. Ahuraniri iturwa riu ni maikarire njungwa cia gwetha kura na ihinda riu ni ikinyu ria kuhura kampeni. Kwambiriria juma ino tariki 25 wetandatu mwaka uyu, Citizen TV, Inoro TV na Ramogi TV ni turaguria the campaign trail na jukwaa la kampeni tukirehe ateti kuri andu na andu kuri ateti. Muthenya wa juma jukwaa la kampeni nikahingura thinacara cia hwaini thiini wa Citizen TV. Nataka kiongozi ajaribu kutupunguzia ushuru. Na kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini, Citizen TV na radio ya Citizen nigakurehera utepeni baratha cia kwariria ateti imwe kwa imwe. Muthenya wa kiumia jukwaa la kampeni iriambagia thinacara hwaini thiini wa Citizen TV. Tushoke tugutware imwe kwa imwe matura-ini thiini wa Citizen Debate 2022 ikigurio kwambiriria thaa 1 cia hwaini nginya thaa 3 thiini wa Citizen TV. Tukiona mawira economy kiriega wajiko ni muhinyiririe thiini wa Inoro TV tuhure kibiriti twakie mwaki thiini wa kiririmbi imwe kwa imwe matura-ini kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Ramogi TV nayo ikarikiria Naratil 2022 kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini kamuira Citizen TV ihinge hwaini na the state of the race o kiumia thaa 3 cia utuku. Ni umemerekia wa mwanya wa gutamburukia uteti thiini wa Inoro TV, Ramogi TV, Ramogi TV, Citizen TV na Biusasa. Kwambiriria juma ino tariki 25 wetandatu mwaka uyu tondu mugambo wothe ni wa bata na kura o yothe ni bataranitie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Muruna wa amani uriku. Muruna wa amani uria wirutagira gwika makiria yuria erigirirwo. Ekaga makiria yuria ngehota. Nakoragwo hamwe nawe ugaciro-ini waku. Aumagire ihinda riria riagiriru. Tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank. Go ahead. Aciarĩtwo nĩguo kũrenyire ũkombo-inĩ wa thĩna nĩwe humbĩte nyere na riri wa iganda andũ makĩria ma 3,000 kamahe mawĩra ndagĩtarĩ thuo wa mathenge kana wa ngũkũ. Ũndũ no thuo wa mathenge. 2013 rũgama ũgavana thinĩkanĩrio nĩ mabroka ma kahũa. 2017 ũgetha Nyeri mũtũre na mathĩna thũ cikĩnyitana cikĩhenania gavana wanyu ndathomete. Rĩrĩa ndĩrenda gũteithia andũ a Nyeri mokaga makageria kũnyenjera marima. Mwaka ũyũ wa 2022 ningĩ maramũthinĩkanio rĩngĩ kũrĩa kũriku mũno Ngai aramũgĩra kuo aramwambararia naguo mũingĩ wa Nyeri mukira mwana wao na riu niwe marathura ri gavana Nyeri guothe no wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri. Oh yes! Ta imagine waruta ngirigana rimwe tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau icio ingi tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kagundo Road. Ni kundu kuirige wega maĩ nĩ 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangĩtie nginyagia 595,000 only. Hauhora makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhorere thimo number 0708 00009. Twathondeka mwĩrĩ na igũrũ. Tuthi. Hamakal. Yes. Shoulder press. Back. Back rege. Hamakal. Shoulder press. Back. Back. Tuthi hamwe. We go one. Maitu ndina kia keinge koigwa keingo ndire ndagiamuka ikare ako ario theri na iki na nie keingo no kunywa mung'ari na nie keingo no kunywa mung'ari. Nyambura maitu kumbura nikwega mwana witũ gũkĩra gũkira ikare ako atomathare gwiki Nairobi ĩno ndikwenda mũthako Nairobi ĩno ndikwenda mũthako Nyambura maitũ Yohana ihenya ũnjiĩre mũciĩ Mathare Nyambura maitũ gũkũ ndikeruta. Nyambura maitu wambe ndiesuka na wendirinda niguo one mbeca ukombore mbuleki ndaoni yakonjiĩra mũciĩ wa Mathare yakonjiĩra mũciĩ wa Mathare. No arĩ kuo mũciĩ wa Kangara one ngongo ndie gĩkunũra zuba nayo thuya no kũrenga rumba nayo nda no kwarĩria rendi nayo nda no kwarĩria rendi. Nyambura maitũ Yohana ihenya ũnjiĩre mũciĩ Mathare Nyambura maitũ gũkũ ndikeruta. Nyambura maitu ambe ndiesuka na wendirinda niguo one mbeca
o kombore buleki ndaoni yakonjiera musio wa mathare yakonjiera musio wa mathare nyambura maitu Yohana yenya onjiera musie mathare nyambura maitu gukundi aiyo Naro manya na nokenda wande alia akanywereire newe menya gatini karirita na ninge mathiera gaine na ule ore thero mbongo amoherithia ngenda ngikigirie ningaguneka amoherithia ngenda ngikigirie ningaguneka akango ugamukana anageko neugira ananyongide getoire ongaga negimaraga Tudawa gotuba tubi ona goteithia neti waki awenda wa mamire hu no inde wazoka musi awenda wa mamire hu no inde wazoka musi nekya mama idawa sara na nyanderera nevengo ikera gioka mwendo oinya iyo wana tango kwa ulegaregerie mwendo nganjia ararare igoro ana unyoka Awendo isawa, mwendo utio, anakunga, alenge mwendo, ginanjereruke, mwendo utio, anakunga, alenge mwendo, ginanjereruke. Benato irengwatara ire okajera nyabende njaro idenenda to irio eto iragothũkagia akiri acio marakwĩra gande mũnyoka ngamatie kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga Benato irengwatara ire okajera nyabende njaro idenenda to irio eto iragothũkagia akiri acio marakwĩra gande mũnyoka ngamatie kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga nekĩa mama idaua sara na nyanderera nevengo ikera gĩoka mwendo oinya iyo wana tango kwa ulegaregerie mwendo nganjia ararare igoro ana unyoka awendo isawa mwendo utio Alenge mwendo ginanjereruke mwendo utio anakunga alenge mwendo ginanjereruke aiyo Yes, no tuthite na mbere oro wega tuko studio na wa Mathina Junior githina na mbere na kwa kia studio itu mwaki wa burukano wa origi akumwaki ni munene ni mwaki munene wa Mathina Junior ai tutwarithia wega muno makiria ndona ando ingi muno re makiri mitambo ini matongorotio ni Die Hards amwiga rothe kigoro githoma ndumiriri ciganona ndona Maria Thereja ni ndakuno wakinjira ukiri mitambo ini ukajira we mwena wa Lower Kabete asante sana Isaac Mr Hope ndakuno kajira mwena wa Makongeni near Lexo thank you muno and mamshina ndakuno kajira kabisa na kes Jenny Samia kajira ona kekere mitabu ini Liz Kaba kajira mwena wa Thika Makongeni locked kabisa ile smashani ndakuno mwena wa Nakuru City ukajira na wewe tuko pamoja sana na Liz Kaba banda kuna wetheka Makongeni ya kuna Gomionete Karosu Jerry kuma na waro ayu kajira ndani Sierra Magi pamoja Cecil Chiko ndako nayo kajira kiremita boine kigoro gitabura dore mageragira kawaru ndona adigana na haha matogeretio ni yori wa Kimende ndakuna ukajira kiremita boine gothirie shiro muno na gogithirie band itu ya muthenya wa umuthi Sabina kajira ajira gaithie kamwana ka gita ukerege top asante sana kamwana ka gita Jeni wajikuwa Sun City arajira mwana wa Sun City Hotel wakijira ukiremita boine gogithirie Pope G Jeni Sami msom cute
na gwire uthake rwimbo rwa Sami Muraya na kugeithirie band iyo muno ni ukorwo githaka rwimbo rwa Sami Muraya Jeni Wanjikũ Sansitu ya request Esther Thathi ndakuno kajira tuko pamoja sana wakijira gugeithirie Shiro wa Shamata thengi ucio rari muguku muthenya wa ira asanti sana Samuel Kigamba mwene Ngararigane ndakuona urajira uko ndani kama kawa na band iko juu tu sana thengi muno Jaribe Bonawe urajira mwana wa Nyeri Town ningi muno aria makinyandikire ndumiri ni nyinge iritika ta mbura Amathina ni kurikia request cia muthenya wa umuthi uthaika ciothe tondu guo niguo iroka ihana hare mathaa ma gutukinya ni hoto gukinya no Amathina aranjira etagwatia USB akutithiru ni nginyu kuota erehiririe taki ikuraihu muno makiria koguo ikara mitambo-ini kwamba tuthakira rwimbo rumwe twambe tuhumukio hani tucokererie Wairogana ratande moganera inge monurogana rovenja torainga inge monurogana rovenja torainga angare arajoririe neke na keoya Daniendera mozokeria angare neni okorio gwando ameri tandato toire agake Niendera mozokeria ngare neni okorio ando ameri tandato toire agake Wangare wariganero ne mbeza cia kwana azoka wariganero ne wega wothe azoka wariganero ne ikeno ciothe twana azoka wariganeria oi wangare waiga undiga oi wangare ore ndakwendete oi wangare umanda nengerwa musara nikanjo na waiga undiga oi wangare waiga undiga oi wangare waiga undiga oi wangare ore ndakwendete oi wangare umanda nengerwa musara nikanjo na waiga undiga oi wangare waiga undiga oi wangare ai wakit ore ofoto Yawari moni ni ogethama Kewanere irio ni gathiaka Wanda yake agecenjia raini Na gethama kwao agithie rundua Igathiaka ni atuonaga twenawe Tuirie njoragia twetainwo atia Mwiraga niwe mwendwa wakwa Ketagiriro rikie guthoma Todhietoga kamo cievito Acio makwirire ndi mwenju Pamanya niwe ndarathimirwo Yerumemerirwo ni aromani Mwanake ucio ni angungeirie wara Awe namba yaku ngĩtuĩka nda Kamoaire ndĩcinga upande Tothiĩ tũgaka mũciĩ witũ Zakayo ũcio wakwĩrire ndĩ mwenju Ũmenye nĩwe ndathimĩirwo Zakayo contract Yerumemerirwo nĩ aromani Mwanake ũcio nĩ angungĩirie wara Awe namba yaku ngĩtuĩka nda Kamoaire ndĩcinga upande Tothiĩ tũgaka mũciĩ witũ Acio makwĩrire ndĩ mwenju Ũmenye nĩwe ndathimĩirwo
Yona nde hinya kuigua ndwagoira Tero mwatindite na cima Tondu waikaraga umoja Muthenya ucio wathire votevo Nitwathie mwaka muciĩ witũ Acio makwĩrire ndĩ mũenju Mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Yona ndĩ hinya kũigua nduyagũira Tero mwatindĩte na gathiaka Tondu waikaraga umoja Muthenya ucio wathire rĩmuru Nitwathie tũgaka muciĩ witũ Acio makwĩrire ndĩ mũenju Mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Yeah Zakaya contract Ide Kamoguri The first degree I did was from University of Wolverhampton, which I got a third class honors in law. What could I have done? I was digging graves, I was washing dead bodies, doing security and going to school. So I was not able to get a first or second class. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today.